wa Kameme TV njĩtagwo Peter wa Ngai wa Mũrĩithi. Nĩ mwanjĩrĩria wa Goldenscape Group Limited. Mũthĩ twĩ mwena wa Karen. Reke njuge rũgendo rũrũ rũtiarĩ rũhũthũ tondũ ithuĩ tũgĩciarwo tũtiaciarĩirwo kũndũ kwĩ mbeca. Twaciarĩirwo kũndũ mĩgũnda-inĩ mwena wa Nyahururu town. Na aciari akwa matiarĩ na kĩndũ. In fact ona kũrĩa twaikaraga rĩ nĩ gũikaria twaikarĩtie kwa mũndũ. Ũguo ona gũthiĩ cukuru rĩ kwarĩ o thĩna. Gũthiĩ kũrĩhĩrwo fees cukuru njega kwarĩ o thĩna. No mũthee nĩ akĩgeririe mena mũkũrũ makĩgeria tũgĩthomithio. Niĩ nĩ ta first born tũgĩthomithio na tũgĩkinya nginya university. Reke njuge gwetha wĩra rĩ nĩ twethire wĩra nĩ ndethire wĩra na ndionire wĩra. O ta any other graduate out there nĩ ndethire wĩra ngĩthũgũka makambuni-inĩ ngĩikagia CV. Mũthee akanjĩra andĩka CV ĩno nake Mathe akanjĩra andĩka CV ĩno handũ twarĩre anga mũndũ mũna andũ twarĩre anga andũ anyu anga makoragwo Nairobi no ndiahotire kuona wĩra. Rĩrĩa ndaugire atĩrĩrĩ ona ni rĩ no hote gũkirĩti wĩra kũrĩ andũ. No hau gabere-inĩ rĩ niĩ ona ndiendaga kwandĩkwo na ngĩkũra nĩ ndameraga atĩrĩrĩ ndikwenda kwandĩkwo wĩra. No rĩu nĩwamenya o mũciari rĩ athomithagia mwana nĩgetha agũthomithia nĩgetha nawe ũthiĩ ũcarie wĩra kana wandĩkwo wĩra nĩgetha nawe at least wone kana maica-inĩ macio mangĩ rĩ mĩaka-inĩ ĩyo ĩngĩ rĩ kana nĩũkahota kũmateithia. No rĩu niĩ ndarĩ very different. Nĩndameraga mũthenya ũmwe rĩ ngakorwo ndĩ CEO mũnene mũno bũrũri witũ wa Kenya na nĩngakorwo nyandĩkĩte andũ aingĩ. Mũthenya ũmwe ndamerire ũguo ndĩrarĩka no gũtheka mathekio. Wamenya gũtheka kũrĩa mũndũ athekaga gũkuonithia rĩu na ũhoro ũcio wĩna hinya mũno. No ndarĩkia university na ndarĩkia gwetha mawĩra macio mothe ngĩaga ndamenyire rĩu haha nĩ niĩ rĩu gwĩthondekera wĩra. Ndanjirie Naikuru ndathire Naikuru na ngĩthamĩra kanyũmba karĩ hau ka ciringi 700 handũ hetagwo Kiti Mawanga. Na ndathamĩra hau rĩ kanyũmba-inĩ kau rĩ ngĩcaria kanatharĩ ka mĩtĩ. Kanatharĩ we karĩ barabara-inĩ. Nyũmba ĩyo ndĩarĩ ona kĩ matĩrĩ ndarutĩte mũciĩ nĩ mũkũrũ wahete mũtu wa kũruga ndarutaga mũciĩ. Tondũ natharĩ ya mĩtĩ ona ũngĩgĩkĩra mĩtĩ ti kuga atĩ andũ meũka manjie kũgũra hingo ĩyo. Ningĩ ona mbeca icio nginya cia kũgũra mbegũ icio rĩ kana maratathi macio ma gwĩkĩra mĩtĩ rĩ macio ma potting rĩ ũtakĩrĩ. Rĩu nĩ kwanjĩrĩria wonaga ciringi 50 ũgateng'era agrovet-inĩ ũkagũra gacaceti karĩa ka matharũ kanini ũgoka ũgaita at least nĩgetha wone kana andũ nĩmegũka gwĩka atĩa makũra rĩ wone kana andũ nĩmegũka kũgũra. Nĩ twendereire ũguo no nĩ ndarĩ mũndũ wa internet mũno. Nĩ ndaspeaga mathaa ta merĩ ũguo ngathiĩ internet. Hingo nĩ ndarejistĩte kambuni yetagwo Goldenscape Landscapes Architects. Mũthenya ũmwe rĩ njikarĩte oro ũguo rĩ ngĩona thimũ. Hingo ĩyo ũmenye nĩ ni ndarĩ kila kĩndũ. Ndarĩ secretary, ndarĩ mũndũ wa kuoya thimũ, ndarĩ CEO no ndiakĩrĩ na ofici. Ofici yakwa yarĩ harĩa tũmĩtĩ-inĩ harĩa ũguo kanatharĩ-inĩ karĩa karĩ kahunyũku gatarĩ onakĩ. Mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ arenda gũcorerwo nyũmba Mombatha. Na tũkĩarangia tũgĩka Skypes. Arĩ kũndũ gwĩtagwo United Arab Emirates. Na hau nĩho ndonire mbeca ciakwa cia mbere 500,000. 500,000 icio nĩcio ndanjĩrĩirie nacio mawĩra maya. Twĩna kambuni kuma 10 cindiraga na maũndũ maingĩ. Twĩna ya properties ĩtagwo Silverstone Properties. Ĩyo ĩndiraga na gwaka nyũmba. Tarĩu harĩ ingĩ tũraka Ngong'u na Nyahururu na mwena ũyũ wa Eastlands. Kwendia buroti. Twĩna ĩngĩ ĩtagwo Goldenscape Greenhouses. Ĩyo nĩ ya agribusiness investment. Reke njuge ti raithi ũndũ wa mbere. Na gũkinya mũndũ akinyĩte ti raithi tondũ ũngĩndora ũguo rĩ ndĩna mĩaka 10 hau ũguo ndĩ thaa ici. Ũguo tũraria ũhoro wa 209, 208, 207 na kũguo.
no ũrĩa ndingiuga rĩ nĩ wĩige kĩroto gĩaku na ũrutĩre wĩra ũrĩa ũreciria direction ya kĩroto gĩaku tondũ ona nĩ tikuga atĩ angĩkorwo atĩ ndiandĩkirwo rĩ tikuga atĩ ndaigĩte moko ũguo atĩ njetereire atĩ hingo ĩrĩa nganjĩrĩria wĩra wakwa aca niĩ nĩ nĩmĩte mabuti nĩ njĩkĩrĩte maratathi makĩrĩa ma mĩtĩ ma andũ kĩrĩa natharĩ cia andũ ici kũrwo barabara na nĩ thiĩte nginya mĩako-inĩ gwaka ndiramenya ũngiuga ũguo andũ aingĩ nĩ mekuga mũndũ ũcio nĩ gũtũhenia aratũhenia no macio nĩ moma.